Mahenya ma gũtabania gĩthurano gĩa kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibra thutha wa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kũhurũka nĩambĩrĩirie. Kibra hoye! Kĩũria kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrigithia ingĩ ndeto-inĩ ĩno nĩ mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩrwo nĩ ciama itiganĩte na mũno makĩria kĩama kĩa ODM kũnena arĩa magakorwo makĩrika kĩharo kũhũrana gĩturwa gĩkĩ. Umuthi mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga na ũrĩa ũkũragia rĩmwe na ũyũ wa Kibra akĩanĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũkaheo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. Tulisema tutaki chama iangalie huko juu. Nataka kwenda wananchi wapige kura. Ile makao makuu pamoja na election board wakifanya ukaguzi watatangaza orodha ya wale wote ambao wamepitishwa watashiriki katika nomination ya ODM. Kĩrĩma kĩrĩa kĩmũng'etheire nĩ gũtigĩra nĩ kwagĩa na wĩigananu kuona kũrĩ na andũ makĩria ma 24 arĩa meyumĩrĩtie kũhũrana gĩturwa gĩkĩ, aingĩ ao marĩ athiritũ ake, akiuga thirĩ no ĩmwe tu ya kũmamũrania. Sasa tarehe 31 kutakuwa na mchujo, na ile kitu mimi nataka kuomba watu wetu wote hapa, tunataka yote yafanyike kwa njia ya amani. Hatutaki fujo siku hiyo. Nataka wanachunga waonyeshe taifa lote la Kenya ya kwamba wana ODM ama machua. Gĩthurano gĩa kũihũria ithenya rĩrĩ gĩtanyĩtwo gũtabanio tarĩki 7 mweri wa 11 mwaka ũyũ, no na gũtuĩka nĩ mĩeri 2 na ciumia cigana ũna itigarĩte, mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩwambĩtie kũheana mĩrũgamo mĩhiũ makiuga gũtirĩ hĩndĩ magĩtĩkĩra gũtindĩkĩrĩrio gũthura mũndũ matarenda. Kuna mtu chama ameteua, wote wataenda kwa nomination. Machenu kinawasikiliza. Kile kitu ambacho mnataka ndicho kitu ambacho chama kitafanya. Ithurano-inĩ cia na hau gabere ciama nyingĩ cianakorwo ikĩmũrĩkwo kumana na mũtaratara ũrĩa mahũthagĩra kũheana tigiti wa kũhũranĩra iturwa itiganĩte, Raila akiuga no mwaka mogarũrũku monekane. Jambo ya pili, kũngĩ nakuo ndereti ya kũregana na rĩtano rĩothe rĩa kũnina iturwa cia rũgamĩrĩri atumia no ithiĩte na mbere gwakĩrĩria kũrĩa atumia kuma kaunti 11 manyitanĩte na kuga nĩ megũkorwo makĩregana na rĩtana ta rĩrĩ. Atumia aya mararagia marĩ mwena wa Thika thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũrĩa maragomanĩte kũmũrĩka makinya marĩa thirikari ĩtacoketie harĩ kũhĩmbĩria atumia ngathĩ-inĩ cia ũtongoria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.